kuri ndathire guikara aheire room ndikara na mburi takomana mburi na mwana okiri onake na mburi hehe mwana onaga mburi akarira kuri na tondu ndamenyeretie mburi tuma Nairobi ndo I mburi ani kiona maisha maya riu nditima akwa kabandi urakite Kadha muno mwero lidua Itugi cia muturire TV ni jitago muthoni wa Bugo na muthenya wa muthi tucerete tukahungura guku Nairobi twigicagi gimwe guku Nairobi ndio kandigite gicagi anyway tumwena wa umoja 3 na nikuo tucerire nigetha twaranerie na ngathe imwe ngathe no reke njuge wa mbere ni nyumiriru muno makiria to yahotire gutukinyira through mwena wa Facebook na ithuwe mwena wa YouTube nikuo tugikoragwo muno makiria Itugi cia muturire YouTube na kuria Facebook no ugitwethe no ucerie kuguo then you go to na nikio twa mucereire nikio twa mucereire muthenya wa umuthi atutaririe maingi ni tondu akirio na maundu akigereire we marito ninge agigitare ngatha citu na ninjuwe ndirakiona no ngatha thaka muno makiria na kwiragwo utage kanyuirire ndwe karirita we hari karugano akirio nako na no nyende tukimunyite ogeni hatari gugiteanga mathaa tumumenye muno makiria karibu sana yes aunty niguo karibu nie jitagwo muthoni okay jitagwo ani wa mbui na ndereirwo mwena wa maua tuikarana maimamu maua aruta wira wa Ministry of Roads no ni acokire akihuruka mwaka wa 2015 na ithu tuciarito tuicia na ithano no my brother onake ni ahurukire ni wa the first born na nini ni last born okay riu my mom de ni diciarito de wa ithu mwena acio wake nini last born so riria hikire ri muthuri wake ni amuhuraga muno okay mwiciana cigana in total they situriana muriana hurukire umwe ni ahurukire na uga ni we last born ni last born kogwo kuri kihiko kiria ari na kio kia ehe ari na kihiko no riu ni ndiari wa hau ni ndiarito out of marriage riu ri ni ndi dakorirwo riu the show matiganire ri mamwari o muiritu munini no hindi akoretwo andikuwira kogwo no na magitigana uso muthuri wake akio aciana agithie na omopatha riu mamu akia advice wo age mwana oke ni tondu ni acokire akirwara ni kwa affectu atigitwo na ciana ciana inya ithiete o rimwe na no mwiritu ni gutunywa tunyirwo ciana kana ni kuiguithaniria ni gutunywo ni gutu muthuri ake mutunya ni ake mutunya akigeria kwaria na ndo makirema ari na u criminal flani riu mamu aki riu ndiria ndaciarirwo ri ni gwa acokire ri acokire ri akira ciana ici ni ndiri mwana wao o riu makiambia gukurega makiambia ku ni reject de mwana hede no mamu anyu agigutariria to ndwakiri muciare ri hede yo makiri hamwe na ciana cia thimo batha ni maikaraga maisha mega ciana ici ciare ra ku matikara maisha mega bali maisha ma yani ma kwa ngaika ni tondu ici ni ciana nini na no na riu ithe ndakihota kuma meteini wega matikaraga wega okay magicoka riu ithe ciana icio na ni baba wani ni agicokire riu agiuka acokire akimacokia riki kwi mamu riu ni nigwa kondire ndaciarwo ndikana kanini na no na riu my dad onake ari o mwanake munini so akieherera kihiko kiene agithie nake akihikania riu we baba waku guciarite riu my real dad akieherera uria wa mbere ndu ndoria ndakuhota haro ino ni tondu no na ndaraciirie my mom na we ni no kana kamwe akimeherera riu magicoka no magituika no kuruaga kuruaga ya mwisho akimutigira ciana ciothe riu iria nawe na ni riu mamu aturerete single mother okay hede yo the riu fafa wa nyu yu aramweherera wari na miaka igana uguo ureyonera riu maundu maya makihanika ni ndingiamenyire wega lakini ndonaga rimwe ndathiä kuonio my dad ndä mwana munini kahå rwo mbica nake å guo gwakangå rä ra må gate tå ratå tå indo tatå å yå rä u må gå ciari må ciari nä we å tå mä te rä u inå kage mä rå kana å cio må njiari rä mä rå nä tondå nä kuo ndereirwo na nä kuo njå ä kaine nä kä o gä tå mä thiaga na kå u okä ä å rä a å ngä nake rä u ithe wa sister ciaku ici ingä rä u ithe wa sister ciakwa rä rä a mamu akuire rä mamu nä atigä te kä rumia kiuga ndakana må thike nä tondå nä makoretwo matakuiguana ndakana må thike so mamwathikirwo magaburi-inä å gä enda kwendakucanie agä coka
akiuga ndakoe indo ciake. No ni macokire makinyitana mena sister ciakwa, makioya mbeca iria mamwatigire. Na kiriri oiro na ndaikara akire no gukua kuire. Muthuri ucio, riu baba wa ciana, baba wa your stepdad. Eh ni gukua kuire 2017 December ni gukua kuire. Eko ya besha si ya mama. Okay. Leo hali ya tuki nyete ruga no iniruru nerere. Fafo anyu ni na keneari kia kuhuruka, mamu anyu ni ya hurukire. Dogo ya kuna sister shia kuhiko koro ya hana atea. Matile maanyenda, maji ilia dili wao na matika anyenda. Nona liu lila tomi ya meru after madhiko mama. Ni diamenya akaa kui besha mudu wali hagu wakua. Mtodo ni nidari na ID, shafishi ya kesha ofishi. Liu kima nekera. Aduaka ni dhani maugite ni makujo ya. Pasta ucio wathikire mamu. Mamu wanyu ni wea neanga indo ciake? Ii, ni nie. Tondu ni ndaikaraga nake. Okay. Acio angi mari ahiku. Mari ahiku. We miaka igana ini uguo? Miaka 20. 20? Yeah. Koguo ona hindi ni warakua, indo ciothe, documents ciothe na maratathi ni wewe namo? Ni namo. Kila kitu ni ndamenyaga nginya thimu, kila kitu. No macokire makinjite indo ciothe nginya raini yake ya thimu. Makioya bonga point. Ni ndia. Ntodo dari confused ni gustuka ni giku. Riu ona gutirio ndo ndona atari wa bata. No mamu ni akoretwo erite pastor witu akamwira aya ni mamenete. So pastor ni ari kwaria na ashirika akimera macho e mathomithia university. Riu ndarikitie form 4. No na riu sister cia kwa magiukirira ndo aya makimera I mureciria ndari na ndo au niki muretu oguo makimaikiria moko. Andu a makijia ni niri ujagure guthie nao kana gutigwo nao. Riu ni kiuga reke thie na andu aitu I. Toko ni we ega. Kugo menda guka kundekia na Nairobi na ni ndiamenya na Nairobi. Ugwo niguo ekorire na Nairobi. Niguo tokire nao. Riu ndi kurikia gucaini maratathi. Undu ingiagire gucaini matingioire. Dari 50% na sister ako 50%. 50% yake kugayane. Mbeca. Siamam. Oh, besha iria tigite. Iria tigite ntondu ciari milioni 3 na kindu. Ciakire otubesha tuingiwe. Turari horo wa mwaka wa 2015. October niguo akuire. No riu 2016 niguo besha ici ciarwagirirwo. Riu ngigeria gwetha lawyer no na riu ni ndire na besha. Na kinyona ndui mau. Oh, radio I. Gitukanirwo fiu. Niguo munene omwe na kuu mirimani anjirire ndigane na ndeto icio ndiri o munini njenda ibarua cia kuhacu. Okay. Magithi makigayana mbeca ni umenyaga uria mahuthirire. Nginya pension. Ni moire. Ni wamenyire uria kwagayanirwo mbeca uria mathire kana mariaga me hamwe. Mariaga me hamwe. No sister ako ucio munene niwe wakungeirie ya kiwara ni tondu niwe mugi. Niwe woire mbeca iria nyingi kuria yake. Tondu ni ahotire kugiaka na akigura makari. Na kiga biashara. Mutiara nageria riu up to date. Acha tutiara nageria na. Haya nitoke riu Nairobi ni wekora. Ndore waranga Nairobi ringi. Wadu Nairobi ni tago kia matawa. Umeta korea. Umeta meru kuria kwa maite murume. Maite murume mugoka enye. Mugoka radio riu Nairobi ni kwatia ushamba ki maundu tamasio. Ucio ni ndaje kuhurira andu nguo. Ifarua gwetha tu supermarket uwo kiria hari ingihota kuona. Riu nginya ngicemania na mwanake ũmwe nake akĩhenereria o ndina stress icio atĩ nĩ kũnyumĩrĩria na waikaraga kũu hĩndĩ ĩyo ndaikaraga ũmoja thi o waikaraga ũmoja koguo ũikarĩte ũmoja maica maku na Nairobi rĩu mwena ũrĩa ũngĩ nĩkuo ndaikaraga tũgĩikaraga na mwanake ũcio na niĩ tondũ nĩ ndainaga rĩu rwĩmbo rĩu ndarutĩte rĩ mamu agĩkua twandĩkĩte nake no ngĩruta video da koretwo ho ni akuite taruhutia hanini turuigwe ngai uri munene ni ke muigwa tha kuhoyaga ukajigwa ni ndoka mbere yaku tondu wi muhoti wahotani ni ndoka ndinyihetie ngai ujigwe wow thauti miruri ukiri nayo niguo twandikite nake no na rwimbo ru nyandikite ndiamenyaga maundu macio nyandikite ati ni mokoka kuhitukira ni ta ngai wa ni ngai ndaga ukimwira ngai wi kihote niguo mahoya very true jamani akigwa mururi no na nyarari ino ya kuria miru no na uri ona kanu ahiti no ri nake uya rwimbo rwa kwanjia kunjira ni akundu arira media no ro ni mundu mwega ukindeithia twanjiria uko twi nake hau karaga tikigia nda kunina mieri itatu ndi kugia mwana ucio anjurira warikia kugia mwana na mieri itatu akianjia mihinga ati ni arathi mumbatha wira akanyarathi Eldoret yakaki
Ni ago supportaga ni ago kunyiterera nyoba irio ndo da support ile ringi ajirio marama ni kaigwe na hiki kuku tari ya supporta nginya thaici na mwana na miaka igana ina miaka iri na mieri 11 haya nituke riri riure toguthi turikeire rugano ini ni ndakeigwa this ni twakimenya we okoretwo guku moja 3 muturire waku na mwakire ndugu na mundu ni mwakoretwo momenya na hihi ati undu ngimukinyira undu ngimwira ihirira mwana undu ngimuhurira thimu thaici ni nginya ndirera go hari ikaraga ukauga ati ni ukugu bere hakinya ndu ko ndirire mata ndu ngikimutwira mata yo andu Ano mwana kama uduwe manene kuri uguo. No, ndirona muturi waku ukoretwo na maundu maingi na maritu. Tondu riu urageria ku deal na rejection ya sister ciaku, tena muthuri haha ni anyitwo ni uguruki. Ni ukuingira depression ini hihi? Ndingiria depression ini, ni tondu mwaka uyu ukiambiriria ri. Nona riu uria corona yokire. Kifarua kiria ndarutaga gigitira last year. Ugu gituika ni kwakaika mundu arakaika nduri na handu. Kire munginya ni kuriha nyumba. Indo ciakwa ciothe ngiendia. Na wina mwana riu. Ina ndira mwana. Ngiendia indo. Nyumba ngika kiria kire mukuriha. Riu ngiona reke njikuruke miru kuria mamu arutaga wira. Nyone kana no njethero wira ona korwo ni wa guthambagia maofici. Woi guthie kou niguo riu ndakorire magegio me maritu andu mathire ritaya hakuhi othe gutie mundu rakumenya gutie mundu ramenya no watchman ngirigwo riu watchman akundeithia ati akinjira ndakihota ndahurira atumia mwe maria aria makoragwo ratama mwe makahoreria thimu akimakanjira matire kuo riu kuo mutumia mwe ndathire ngikara gwake ciumia igiri na akiuga nginya irio gutire riu ngiona ni stress ngihurira mutumia ungi wi miru bado twikara nake Nairobi agithie miru tauni riu juma maua ngimwira reke thii kwao akinjira thii njikarake kwao getha ibarua miru tauni riu ngithie ndiguthi kuu kwao no mea ni gicagi kundu gwitagwo gatheri kundu gicagi kuma kuu nginya tauni ni magana meri nona riu nginya transport na kinya mbeca nacio nduri ndiri transport ya guthie miru gwetha wira kuri ndathire guikara aheire rumu ndaikara na mburi ndakomaga na mburi na mwana ukiri onake na mburi mwana onaga mburi akarira kurira ni tondu ndamenyeretie mburi tuma Nairobi no I mburi kiroko gigikio guo mburi ni kugamba twamewa tukamitenja ani kiona maisha maya riu nditi makwa kabandi uragite na niguo marahe depression kuma tirenda kunyona akithie bara atia ukienda riu ku kwiuraga ni tondu monaga ndathi bara makuga ni kumarehera corona no megicagia andu uria me maundu we riu urenda kwiuraga arafu mwana eke atia kana ndenda kwiuraga riu ngithi kwa risandi ngithie kwina mtu ungi wetagwo wa gatheri na ku ndenda kuikia hau na mwana maundu maitu mathire arafu othe iria ndathi ngai andu maniria kurino bishop etago bishop Johanna Mwendia na mutumia wake nio mokire mahetukite makinyona makijia ni kindu oneka ta ndina stress ngimera makihoera makijia thaici thaici mathi ma andu arenjwo indo ciakwa tuthi nao kwao andu akwiyuraga ri ni tuthi jikare nao uri hau niho ndateithikire makinjoya tugithie kwao makinyonia wendo makihoera ndari muohe yani kwi ma spirit manu magira ti kawaida niguo ukinyite kinya kwiyuraga ta njira situation iyo tondu andu aingi ni makinyaga hau na ugakora unfortunate ya mwona ni meyuraga ni situation mundu akoragwo akimenya uria areka aca ni ta gi spirit ti kawaida ni tondu ndandikiririo mahoha yani andu manjira ndahuana urimwe gukura tathe ci turari ukirona ngurire already kwanaga cucu ka miaka 90 na ndiri o muiritu munini no ona riu maundu ta macio ni matumaga ugatuika frustrated muno ukarigwo kariki kirathi na mbere o wageria undu ukarema o wageria undu ukarema o wageria undu ukarema riu hau niho ndakinyite ngiigua kaba ndi uragite no ngai ni andu manire ndungata ciake ikinjika deliverance niguo na hindi no riu ni mugwikara na ihinda rigana atia twikara nao mieri itatu tondu ndacokire Nairobi July okay ndacokire July aha ugiikara na akuri ni agwa kahinda kaigana atia mieri itatu ngianjia kuhona nginya andu manjiririe guka gucuhudia nani guikai tondu ndokire ndi mucongi biu ndiarorekaga ngianjia kuniha ringi
ngianjia kugia na thayu makianjia kunyonia kinya kugetha nini kahua kimenya tumaundu kinya ngirikava hakiri riu nigo ndahuriro ni murato umwe wakwa Nairobi akijia ni ahingura kamukawa njuke uni boda shokire ugiukona kana gako ikiukona ko majirite ndigatige no kimera ndikihota au niko family yako kau ingigatige ona ndikihota uikara itariko koguo na hindi no renda kinya kwiruta muona kono ngoma yako ingirite ni koma ni tondu tikawaida tathi singiro ndi urage ndikitikira ni kiu yani ni ta kipawa kingigiuka gitari gya kawaida ndi wano ndi ikirie gitumi kinene gya kuigwo kiuraga ri ni tondu sister ku ni magutiganiirie kana ni tondu ru urarora ni wakinya muico na mwana kana ni tondu muthuri ni agutigire na mwana gitumi kinene ni kiriku gitumi kinene ni ndonete kaba numeire mami tondu ni ndona awanyendete na niwe wari na bata nani kiu nikio kiundu kiria kianyikirite kona gutie mundu wina bata nani ringi okay twira ni wagicoka Nairobi muturire ni ugucenjia ndi gucoka Nairobi ri muturire ni wabiri uracenjia ni tondu ndanjirie kuona favor ya ngai gwitagwo nginya makanitha-ini kuina ndanjia kuheo heshima andu makanjira ndimateithie na mahoya tukahoya andu makona wira na nginya kiria riu wira ucio ndarutire wa mukawa ri turarutire hanini mutumia ucio ithe ararwara ona thici ni arahurukire umuthi me mathiku pole nikio gitumiri warathire koguo maundu riu makiambia kwagira makiambia kwagira tu savings turia ndirambite gucive ri ni tondu ndirakomborire na tunyumba maita maingi mamboi njiguaga airitu riria turaranirie nao mahitukiire moritu ta maya na makiria ringi mararira ciana tangeto maita maria maingi ni ukoraga marathii street-ini magakiruta wira wa kwiendia wanekora hau aca kiu nikio kiundu kiria ngai atarĩa ndi ndakinya hau na kunyua njohi ndaremirwo ni tondu ukuriire uhonokio-ini kana ma mwandereire uhonokio-ini na akoretwo agicapota makanitha muno na kumirwo yetagwo mutumia wa kanitha nduru watuika ati attempted ona gwika kwendia drugs kunyua gwika maundu macio asa drugs ni ndi ndahuthira no njohi ni ndiri ndanyua angiona ti solution kwanza nigondokira riu ndi na stress tubeca turia nyuma natuo utire ni nyuite njohi hindi no ina mwana kana mbere biũ mbere biũ mbere ngĩ mwana kĩndũ 2017 ngĩona rĩu ona kĩongo kĩrandura ngĩona gũtirĩ baida ndĩraturwo nĩ ulcers ngĩtigana na njohi ũgĩtigana nayo ngĩona reke njikarehe ngai ona akorwo kwaritũha kaa kwagĩre kaba njonoke ndĩ ngai-inĩ nĩguo ndaugire nĩguo no ngai ndangĩconora mũndũ hardship cia irio cemanĩtie nacio rĩu ũgĩkũrĩra ngeto na maũndũ macio mothe tondũ no wonaga andũ angĩ me situation-inĩ ciaku nĩ atĩa mumanagĩri kwĩ gĩkundi kĩa atumia kwĩ gĩkundi kĩa airĩtu andũ arĩa mũciaga mathĩna ta macio hamwe hihi mũcemanagia nĩkĩo ngiuga gĩkũnyitĩrĩire tondũ nĩ ũrakĩoneka ũrĩ mũndũ strong kũhĩtũkĩra maũndũ macio na especially rĩrĩa wakĩte ngwo nĩ andũ arĩa mũkuhanĩrĩirie mũno marĩ a bamĩrĩ nĩkĩo kĩu ngiuga gĩtũmaga ũkehe mwĩhoko o hĩndĩ o hĩndĩ niĩ nĩ njemanagia na aratega arĩa maheaga hinya makanyumĩrĩria makanyonia ngai e hamwe naniĩ na makanjĩra ndigakue ngoro na maita maingĩ njemanagia na andũ ahonoku rĩrĩa njugĩte niĩ ndigũthiĩ kanitha kegũtarĩ ngai ngaigua mũndũ anjĩra nĩ tũthiĩ kanitha kĩũndũ kĩu gĩkanjeherera so ngai nĩ akoretwo akĩndũmanĩra andũ akuhe hinya nĩguo andũ agima okay na gũ survive wauga nĩ wekorire handũ rĩu wetwo nĩ mũrata waku ũkĩambia kũruga nĩ keki kana nĩ mĩgate kana nĩ bakery twarĩ kamukawa-inĩ nĩ ta ciumia ithatũ thutha rĩu wĩra ũcio ũrathirire mweri ũmwe ũguo ũhĩtũku ndĩrambire ndĩraruta asante ndĩrambire ndĩraruta no rĩu rĩrĩa ithe arwarire rĩ gwĩtũka nĩ athiĩ kũmũcugurika rĩ rĩu savings iria ndacĩvĩte nĩcio ndoire kanyũngũ na matirici nĩ aheire ya kwanjia maica nĩguo rĩu nĩguo ndĩranjĩrĩirie kuna mũrata wakwa ũhĩtũka ũcio nĩwe ũranyonire kũu gũthiaga kũu bakery nĩkuo arutaga o arutaga kũu nĩkuo akoragwo rĩu ũkĩruta rĩu we nĩkuo arutaga rĩu niĩ nĩ kũrĩa ndĩrathiaga kũbatisha ũmũthĩ ndoyũ nĩ kambani ĩno ũcũnga ndiĩ permanent aha ndaruta thikũ ithatũ ũguo
ukoretwo gicurvive na kibarua ee kiu ukariho tabia cigana ugu ringi 250 per day per night ni na nyumba kari hatabia cigana ugu nyumba na ndire ndirari ha akini ni akirigire ore haka ngiri o mweri ngirigire ngirigire o mweri ni hindi ndira komborire oh so na mweri ndure urathira riu thaici as we speak ndure na wira ndire na wira tondu kiumia giki koretwo yaga fiyo eh adu magathi makoyo ndireigwa nginya mamararira gafara kamomeririe it is very painful ona adu mararira mutu akuganda rina irio yaga koyo gifarua ndireigwa uru rangi ndire no hoti wa kumateithi nyonaga iretu aingi atakatawe wa mboire mwe merora mono ria makire nyanya mamwa magakiuga ndingiruta wira muna akimaticaguraga we ogiona mudu othe gukuhewira othe ni ogucagura kana hihi ogukiugona we acha ndingicagura ni tondu ariri ndarora thici mwana wakwa ni agiire ingire cukuru na ndiri ndirahota ndiu uria ngumuingiria thici ndingicagura ndiri ndikuruta wira ini Niguo ukoretwo ngietha mawira na ndirona wira thaici no nijuikaie na hinya ni kuona ni ma nijuo ni ukuheana kinya namba yaku nigetha mundu ngikona wira mundu ngikona kibarua mundu ngikona mundu trustworthy itondo na wairitu ni magire gugite kwihoko ukoro kimahe namba yaku ndimahe namba yakwa ni 0728 476 753 ikejokereke 0728 476 753 wabui nejo mudu angekona wira no akuhere ke tucoke na tugutweka tutigitigitie haraihu nigetha tunine tafarire no riu mwana waku angegakura ni ati ungikenda amenye itondu ni agakinya handu one video eno ungikenda amenye ati ni ka message kari kungimura nigetha hindi iria agakwa akiona akamenya mamu ari handu hana na ni aliti shugo ici ingimwira atie bidi mathomo-ini na amenye kwika iyo tatiganagiria mundu na thutha wa kuhetukira maundu maritu ri ngai akoragwo ina uhotani wa mundu niguo na mundu to ni ahonaga wa mbui ri ni gwitura uguo tari kiria andu makire okuo piko makire okuo na thabari andu ere ni githiagwo na ihenya gukira mundu umwe urona ngati hau uraigua atia okay ni ngiona mundu mwega ndingirega ni tondu na ni ndikena mwana wakwa ria arajuria kwa fi baba na kamwira baba alienda Mombasa mweraga baba alienda Mombasa ngona ni ara affect ona ngiri mareta aithe baba ri we ndari na baba ngona rimwe ni areta andu baba koguo ngiona mundu mwega ngai aharirie ri ndingirega ni uraigua ni uhonete ati no ko ukiingira relationship ini ingi tha ici ni honete ni tondu ndina miaka iri ni wega uguo hari andu ringi makinyaga mwico na mana kinya kana ni makinyite hau akinyite ukaigua mundu ringi ni amua ni agura ndawa ni agura poison ni oya mukanda ni athecanga ciana ithe ndoigua maundu macio makihanika ma TV ini na kinyagia mitandao-ini ungimera atia to no andu tawe ndwe ni mundu ni kiundu gikoraga mundu ona yo ngirirwa ati ringi no ikore situation ni te undu ngiatikirie ungimera atia ni ngimera ati riri andu mahoe muno ni tondu maundu mame matiko me ma kawaida no gwa andu maugaga ati gutire mapepo meho na akaiyeho koguo na gutire hindi mapepo makishinda akaiyinya mundu no akoro ikiririo kiundu na reciria ni kawaida ati ni stress acha andu ni mahoyaga no igwa wi down ati ukahoya ndukaragia undu nora kuhingira maundu macio thiini mamatuma mundu akaigua aritũhĩrwo niguo kaba kwaria waria ri onako ndũgũteithĩka no kĩundu kĩu nĩgĩgũkweherera ta njĩra atĩrĩrĩ ũcagũraga mũtũrĩre waku atĩa rĩu nĩgetha mbanjeti yaku ĩhote kũiganĩra rĩ nĩ kũrĩ kwĩima kũrĩa wĩimĩte nĩ maũndũ ta marĩkũ macio wĩimĩte ĩto kũrĩ mũndũ hingo ũkĩroraga ũkona reke ndĩime maũndũ mamwe rĩu tondũ rĩu ti kwega ni thaa ici nĩ ndĩimĩte maũndũ maingĩ nĩ tondũ na ndiĩ ndĩrona wĩra yaani ona tuge ona kũgũra nguo kĩ maũndũ maingĩ nĩ nyambĩte kwĩima bora tu tũkona irio akũrĩa na mwana kĩu nĩkĩo kĩndũ gĩa bata thaa ici nyambĩte kũrora na rĩu njethe rent
tutiga ikiwacha. Neguo. Gaini ya wekote idia tolu nyo kora gona hinya. Wena shugo ili kuigisi ya mudhi ya tutanarekia. Adiria mwero redi, mwomere diyo role ge. Heana na basi ya kushia dhimu. Mwodoge korona wera akohe. We ali yari utodo lejo meho. Kenyans ni mende tegu taidia do. Na makora gomete ili ogoro wele ya ego korwe ke ali ya. Na negende kwe geteideka. Kwenda kuga atiriri kwi ngaiwa ihinda ringi na mundu ndakana kuwe nkuru ona uguo niguo nyandikaga nyimbo ona ko ndirahota ku release na ku record wandikite cigana ndina ithano wina ithano utigetie gu shoot riu video nginya ku audio dirutete cio cigibukuini koguo na mundu wothe uri thiini wa music industry angikunyita guoko we no uke no jike ona thici gito studio no nyine tayari niguo mwire tondu e haria rwimbo rumwe no ruo ndutite rwitagwo ngai kihoti by Anchor itwa ria wini ndiitaga Anchor Anchor ni A N K A Anchor Music. Yes. Reporu le toga ikihoti. Koko no uni support ikili ya lagu subscribe. Nego. Subscribe. To sharia YouTube Anchor. Anchor. Wadike rwimbo ga ikihoti by Anchor. Nego. Nero kumila. Usubscribe. No watch nego uni support. Nema. Arafu na baya kwa ya dimone 0728 476 753. Okay, joke, 0728 476 753. Jitago ani wapo. Neguo. To sister si akona sio no sio ne video no ole. Ungienda kumera atia. Ona gutioka mutikiara nageria mutionanaga. Ndwe maikaire atia ni njo ndwe ciana ciao kana ringi uria maundu make maikarire. Okay, ni ngienda kumera ndamuheire na kironda kiu ni kiahonire. Ona ko tutiara nageria ri. Ni ndireta o enye mauge muthenyo mwe kuika ikuhetukira agarurite muturire wakwa o enye we mauge kuika urathimana kogwo mangi ukabone ni maumirira muthenyo mwe moka guku moja thiri guku kwa mai magwethe tikuga ati no morire ni kwaria nao kana uraigu ati hau no nyambire take time kidogo thai sidiri ndi kwaria nao ntondo nao ni macangire gucokia na thutha mwe akini ni ndamo herire ntondo dikwenda kuhingirira thimo ciakwa dikwenda gukua mundu ndimoherete ndote tuciaotha ici dikwenda hinda tikinyue ria kwaraniria nao nditikinyite na nduiguaga ati kuri ndwe ndato nigithiaga na andu ndwe waigua ati nimarageria gugwetha kana ki kana kuirio mahurire no ni ndio ya thimo cia dikwenda kinya hinda riu rigakinya reke ngai ampe ahe hinya nukamie ngie na hinya wa kwaria nao nigo no thai ci ndie ndiragia hinya ni aigana ni atatu gira ni atatu ni atatu no acio atatu ni maranagiria ona iri ni mikaraga hamwe no umwe ndakoragwo fiu so ikiuga ni eri marutire ukoro ucio uyu ngitonda ngi make decision ucio ndagutire undu uyu we ona ucio mutionanaga asa maikara na ucio munene miena ere kuhihi olo itokto o maikara garo itokto na ni andu makihikire mena mici koguo na matio kinya mwana waku ni mamui lakini riu mamonete munini o na kinya bisha ini komu posti Facebook na ici ne system shumete demo ya mosi ya mutumio omwe ndeni wotari omwe neguo mamu wanyu hindi iria ari huko ni mwaranagiria no kona no kwiringiriria riu akuanirio maundu no mamu ni anjiraga matinyendete so ndiamenya ni kiarama ni cariri akuire ri niko ndamenyire uri ugaga ni omonaga kuma tene matianyendaga okay haya ni twagikiigwa ringi tutingimenya no ni ndireciria mutarani ringi ungigicemania na mutarani to makiri okuo ni njo no akunyite guoko na nigetha guteithiririe kuhona gutengwo ni andu makwendete to kaundu kahuthu itondu no ona sister ni cio fati guko kira hindi teno ru kihiko giaku kia runda acio ni ofati guko kihanyukira no riu nduri riu we undipendaga na arata basically ni guthekerera mathekagira ria maigua ndi na thina niguo makenaga Nona liona nikafa kwaria na andu mataku. Ni marako mili. Gicagi miru ni uthiaga. Gicagi ri. Miru ri u nome aku gutia tikuito ku ni kurererwo turereirwo. Aba mudagurite ku broti. No ri ufafa uyu waku mumiru ri.
nimuona na ona timu miru ni mugikuyu ni mugikuyu no agakora umite miru aikaraga miru na thaici aruta wira wa thitima mutige athanaga ugakimwira baba na ningere thakame yaku ni twaragia na thimu no na akora gwe murefi rimwe ni andu magira 300 200 no ruthi kushida andu magira tiria wira ni wathukire na nioye ni ari gacucu ndamuoni githe cio ndari miru akauga atia ukaga tu deti kaze jetaira unono nake ne atwikire murefi na ni atiganirio nake na mutumia wake niguo so kuhitukira maundu maya wonete wabuito ni maingire ungihoya ngai akuhe family te hana atia we yaku yaku iu we na muthuru waku na ciana ikihoya ngai no niguaga na ni arumagira ciugo cia mundu ikihoya ngai he mundu umwitigirite ona wako ti muhono kuna me kwina ndu mauga ni ahono ku niguo no ti ahono we ndutige ciugo na cieko ri kaba mundu witigirite ngai na mundu yani unye ukunyenda niguo hote kuhona niguo mundu mugima hakiri ona ko miaka yake ni minini no hakiri yake ni ngima utaku he stress niguo na mundu kunyenda na mwana wako ngai nake ni agukuhetwo niguekaga ni twakena muno guko nawe ihinda riu riothe twagikiaraniria nawe ni tukurumanirira to tugakena muno riria tugoka ringi tukore maundu maku magarurukite ngai akurathimite mwana waku akurite agathie cukuru na hakika ntuguthi na mbere na gukunyitirira ni ngatho ngatho muno makiria ugakiuga bye bye tutana higa bye bye na ndimwendete nyothe eroreri na ngai wa moyo murathime Olegi murathimo muno. Thank you. Yani kuirutira ku. Niguo. Mugena favor yaka. Asanti sana. Ni twagicokia ngatho muno muno wa boy. Ithu no twage maundu maingi tungigika ona gutweka director witu ni agwitutumite kuriwe. No ithu kiria tungigikwira ni ati oguo wauga ni kuri ngai. Na kindu kiangania muno nawe ni ati ndutete mwihoko. Na ndumirite gucaria maundu mamwandu amwe maumeraga gucaria mate mwihoko. Kogo ngai ucio ni aguthi nambe na kumenyenda na kana gaku ni gathaka muno getagwo atia Kelsey Muthoni Muthoni getagwo ta niĩ icio ni njorua cia rũrĩrĩ Muthoni ni tũinji na kumbwa ni ma landlord ngai akarathime muno makĩria asanti sana ni twakena tuma na Wambui kana nyina mso twĩ umwe Jathrigo kaunti ya Nairobi na ni wagĩkĩigua arathi nambere na kwĩra andũ atĩrĩrĩ matigate mwĩhoko agereire maũndũ maingĩ family rejection gacoka gacemania na mũthuri makagĩa ndũgũ makagĩa mwana akawamũtiga no tamenye hahe yũmĩtie anageria kwĩyũraga kĩndũ gĩkamwĩra na acio managaria maka magakorwo matineka mathiaga kũraihu mũno makĩria nĩgetha ũkarĩria andũ angĩ na mĩtũrĩre yao ĩgagĩcenjio niĩ njĩtagwo Muthoni wa Mbũgũ ngacokia ngatho mũno makĩria ĩno nĩ ndereti thĩinĩ wa YouTube channel ĩtagwo Itugi cia mũtũrĩre njokie ngatho kũrĩ producer witũ ũgwĩtwo Mtoto wa Sonko oro hamwe na director witũ ũgwĩtwo Maina Mũirũrĩ na kinyagia hĩndĩ ĩngĩ ngai wa muoyo mũrathime bye bye na shalom na ngũga ciugo cia Wambui ũrĩa uga ndũkanate mwĩhoko nĩ kũrĩ ngai matu-inĩ bye bye.